kura. Wanapora Kenya pamoja, wakiangaisha watu ya Nakuru wako pamoja na ati yeye akae na Kasongo, ati wakule na Kasongo, watuangaishe wakiwa na Kasongo, ati pale mwisho atoka kwa Kasongo, ati arudi hapa, ati mumuchague, ati akuwe gavana ya Nakuru. Mushara na Mokodo, mushara na Mokodo, mushara na Moishi, mushara na Geveji. Na arumiriri a Rigathi wa Gachagua mwena wa Molo maugite ni metereire icera riake na gikeno indi makaruta mukana kuri aria mangikorwo na mubango wa guthararia micemanio iyo. Joel Kimani wa Njuguna nuri na riboti ino. Aikaria Moro na makiria arumiriri a mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua maugite ni metereire icera riake na hiki kinene ari icera riake ria mbere gicigo-ini giki kuma riria ahagurirwo giturwa-ini kia munini wa president. Gitagwo Muigai wa Mburu na ni die sub county coordinator wa kiama kia DCP na ni tumwetereire for the last 2 years tuturite tubangite Rigathi wa Gachagua ni aguka mucii wa Moro na ndari ahota guka ni gukena twetereire Rigathi wa Gachagua guku Moro turina Elbago na Njoro. Jitagwo Pastor Jenga kuma Warubaga ni twetereire icera ria Gachagua tondu turetereire kwa ihinda iraihu muno ya twetene guka mweri wa mugwanja no ndahotire kumeki. Maugite metereire icera riri kuona ni manyoteire kuheo mwerekera wa uteti riri githurano kinene githiete na mbere na gukuhiriria na ni oke atuhe muongozo uria gutwira ari no tukumuigua tondu nowe araturuirira tandu akirima ona guku Moro no kirima indi ona gukiri uguo ni maruteire mukana mururu aria mangikorwo na itanya ria guthararia mucemanio ucio makiuga matigetikiria undu ucio ukinyanire kuona mucemanio ucio ugakorwo uri wa thayo. No hoe muno akohe mundu urihitwo kana agathugunda kana ageciria no ake guthararia mucemanio wa Rigathi wa Gachagua munyanya wa Juma Mwothi athia kome ringi tondu ahota gukona thina na mundu wothe wina nia njuru ugururigie mucemanio ucio aikare o ene agatukora twiharirie wega muno tondu ngia tugitire muthamaki witu na ni turauga ni one time Moro ni one time 6 gram matika rute mitigo yo tondu ona makiuga hindira mauga tuta muri utikorwo kwina guns mucemanio wao na ni demokrasia ya mundu okuga uria kwenda tuta mkana one time riu tukuhoya muno ri aria mabangaga guns matigabange muthenya ucio muthenya ni wa thayu. Mathingatite maabitha a borithi kuma Moro gukagacirithia ugitiri mucemanio-ini ucio na guthatia itanya o riothe ria kuthararia thutha wa kwariria muingi tauni-ini ya Kipleft Moro Rigathi na batoni yake makerekera gicigo-ini kia ubunge kia Rungai kuria agatirihira icera riake ria thikũ 2 kaunti-ini ya Naikuru. Andu-ini haceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-ini ya Naikuru ni njitagwo Joel Kimani wa Njuguna. Thirikari nĩ ĩteanĩirie riboti ciĩgiĩ kũharĩrĩrio kwa ndereti ya watho wa kũramata umemerekia wa maumĩrĩra ma ithurano nene cia mwaka ũkĩte. Na kĩaria arĩ mũciĩ-inĩ wa Naikuru, minista wa ũkinyanĩria na mĩtambo bũrũri-inĩ William Kabogo augĩte gũtirĩ na ndereti teyo nĩ amu gatiba nĩ ĩheanĩte wĩyathi wa kũmemerekia maumĩrĩra mĩthingi-inĩ ya watho. Na minista Kabogo ekwaragia hĩndĩ ya gĩikaro na andĩki a mohoro na kanjũ ya kũramata wandĩki wa mohoro umuthi. I have not seen any law that is going to stop live streaming. This is street talks. And if it is going to become a bill, let us discuss the bill. One thing we enjoy in our Constitution 2010 is protection of free media, right to information. So really, let's make this space enjoyable to chaguane, tumaliza uchaguzi na maisha iendelee. You know, Kenyans are very political. Wanapenda siasa sana. Lakini tufanye siasa ya kupeleka nchi yetu mbele. Atongoria a mũng'ethanĩro nĩ meyumĩrĩtie gũtetera mũtongoria wa kana wa bũrũri Uhuru wa Kenyatta kumana na mbũkĩrĩra iria aratũngio nĩ President William Ruto. Mĩario-inĩ yake mũthenya wa ira, Ruto arakuruhanirie Uhuru na gũteithĩrĩria mwahu wa mũng'ethanĩro na mbeca cia gwĩka kambeini cia iriugĩte irathingithia thirikari yake.
Robert Wamaina arĩ na ici. Mbura itekura igwatagia rũhuho umuthi atongoria mwaho-inĩ wa mũng'ethanĩro magĩũkĩrĩra President William Ruto ũrĩa ũhũgũkĩire President wa tene Uhuru Kenyatta akĩmũkuruhania na gũthingitha gwa thirikari ĩrĩa akoretwo agĩtereba mĩaka ĩna mĩhĩtũku. Ndagĩtarĩ Peter Mbae akiuga President Ruto nĩ akinyĩte mũthia wa kũheana ciĩranĩro itahingaga na kĩrĩa atigĩtie nĩ kandi ya gwetha kũrĩa mũingĩ ũngĩmũiguĩra tha nĩguo kũmũhe itĩna rĩake gwathana. Gutiri hindi ungioka waje kublame mundu wa kunegeria wathani miaka ĩna. Waremwo ni kuruta wĩra rĩ tia kublame Uhuru. Wafeiru miaka ĩna na horo wa bia na mahaki no horo wa kuraga ciana, horo wa gukora githomo, no horo wa afia, no horo wa mathiriri. Othe wekore othe wekari. Hindi waje kuna githurano ni giakinya ni mwaka wa githurano rĩ. Ni waje kublame Uhuru. Wecirĩtie atiriri ati ni ukwendia ndu wa ukabira gutwiki ati nio matarakwenda. Ni waje kuhana turaiguĩrwo tha. Uhuru Muigai wa Kenyatta. We niwe actually ukoretwo be honest about you miaka yothe. Atulire tene my deputy is not fit to govern. Kũringana na Wilson Mwangi wa JF MCA wa wodi ya Menengai no rĩo ramatha gĩturwa kĩa ũmbunge na Ikuru ya irathĩro augĩte marĩa President Ruto ararumio namo nĩ maũndũ maronekana na makahutia mũingĩ na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe marĩa nĩ hamwe na njũragano iria thirikari yatongirie mbeũ njĩthĩ ya rika rĩa Gen Z, gũthingitha kwa wonjoria wa bũrũri na kĩhĩri kĩa magoti marĩa matitikithĩtio mũ Kenya gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mangĩ maingĩ. Maũndũ marĩa meho nĩ atĩ no mũhaka tũgwĩte maũndũ marĩa mũgathe president atekĩte. Na njuge atĩ mbura ĩtekura ĩgwatagia rũhuho. Na rĩu ũrĩa arenda kwĩgwatia atĩ Uhuru nĩwe arenda gũthũkia thirikari na Uhuru nĩ mũikari wa Kenya. Na no mũhaka appoint maũndũ marĩa moru marekwo. Koguo nĩ atige gũtinda akĩgwatia Uhuru. Nĩ amenye atĩ nĩwe ũthũkĩtie bũrũri agatũma andũ makae na no mũhaka maũndũ marĩa moru mekĩte twĩre Kenya nĩgetha twakinya 2027 Akenya nĩo makauga no makwenda guthura. Ibrahim Karanja nĩ mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ gũkũ Nakuru na ũrĩa ũrikĩte kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa kũmatha gĩturwa kĩa ũgavana na kĩama kĩa DCP. Ithuĩ twĩta mbeũ njĩthĩ rĩ turanyita Uhuru Muigai wa Kenyatta mbaru tondũ nĩ aratũteithĩrĩria kũingata Kasongo na mũndũ wothe ũratũteithĩrĩria kũmũingata ũcio twĩna ndũgũ nake na turarutithania wĩra nake nĩ gũtũingatĩra mũndũ ũyũ watwĩrire ciĩranĩro nyingĩ na hatirĩ ona kĩmwe ahingagia. Tondũ tarĩu tukirora rĩ SHA nĩ iraruta wĩra aca, Linda Mama nĩ iraruta wĩra aca, funding model ya university nĩ iraruta wĩra aca. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Nakuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Tũgĩtigana na icio rĩu nĩ atĩ makĩria ma ene mĩgũnda 1,000 na arĩa mĩgũnda yao ĩhutĩtie njũĩ cia Gĩtango na Gĩtathuru gĩcigo-inĩ gĩa Kabete rĩu mahetwo notithia kuoherera rũĩ nĩguo kũhe mweke gũtherio kwa rũĩ rwa Nairobi kuma o kĩhumo-inĩ. Na nĩ ũndũ ũrĩa ũtũmĩte mambũrũrũke kuona matirĩ makuruhanio ona kana kũmenyithia igũrũ rĩgiĩ mĩhang'o ĩno. Ene mĩgũnda arĩa makoretwo makĩhũthĩra maĩ ma rũĩ rũrũ kũrĩma maugĩte mamakĩtio nĩ ndũmĩrĩri iria icabithĩtio ngathĩti-inĩ ĩmwe rĩu makĩhoya gũthikĩrĩrio na kwaranĩria. Charles Gĩkunga wa Kariũki yathikĩrĩirie makaya mao. Ene mĩgũnda ĩrĩa ĩhutĩtie rũĩ rwa Gĩtathũrũ na Gĩtango Kabete marĩ na guoya wa mĩgũnda ĩrĩa ĩrĩ hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ rũrũ kwĩgwatĩrwo thutha wao kũheo notithia atĩ rũĩ nĩ rũgwĩkĩrwo mĩhaka nĩguo rũthambio tabarĩra-inĩ ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere ya gũthambia rũĩ rwa Nairobi. Nĩ handũ tũtarũgamĩrĩirwo wega na maũndũ maya mothe makahĩtũka na magakinya nginya hau mekĩte atĩa. Tũkĩgeria kũhĩtana namo na tuherie kũhĩtana na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na tugerie kũhĩtana na njĩra ĩrĩa ĩ watho. Marauga matirĩ makuruhanio harĩ tabarĩra ĩno ĩndĩ maracokire kuona kĩmenyithia ngathĩti-inĩ ĩmwe kũrĩa ĩheanĩte mwerekera na ĩgatarĩria watho ũrĩa ũkũhũthĩka nĩguo kũmenyerera rũĩ rũrũ arĩ ruo kĩhumo kĩa rũĩ rwa Nairobi. Njĩtagwo Charles Karũgũ. Angĩkorwo nĩ mũgũka mwĩrwo atĩ mũthenya ũmwe nĩ muokĩra atĩ mwehere riparian randi na weti randi na mutioi gutire public participation yeketwo ni mekete mathare matire mabatana gũkũ rũgongo kwĩra andũ rũĩ rwanyu nĩ mũkehera tukaigua kĩeha kĩnene mũno. Rĩu arĩa othe mahutĩtio na mahũthagĩra maĩ ma rũĩ rũrũ kũrĩma macemanĩtie gũtukania hakiri cia makinya marĩa megũtacũkio kuona marĩ na guoya angĩkorwo watho ũrĩa mwandĩke nĩ ũgũkinyanĩrio maya gũkora mĩgũnda yao ĩtemetwo na njĩra ya gũtheria na kweherera rũĩ ona kana kwenderio maĩ marĩa matũire mahũthĩrĩte. David Ndung'u ndagĩtarĩ
niĩ ndĩ mũikari wa Kamĩtĩ na source icio rĩ nĩ maĩ ma nĩ njũĩ ici ciothe twĩ nacio cia Kamĩtĩ na Gĩkũyũ na Kĩamba. Koguo maĩ macio mategwo maikũrũke rĩ ithuĩ tũtikona maĩ rĩngĩ. Majina naitwa Mary Kathomi. Wasiingie huku kwetu, wasitrespass, hata kama ni serikali lazima tufuate sheria. Wakuje kwanza tuongelesheane tujue ni nini. Leo marenda atongoria ao kumira na kumateithia kuringaringa mirango ya mawabici ma thirikari niguo kirero kiao kiiguo na oho mahonokerio migunda yao gwitahirwo na njira ya kumenyerera kihumo kia mai undu umwe na kumagitira kurihio igoti ria mai matoire mathererete ruini na makiria matikarugamirio urimi uria matoire matwarithagia na mbere guku na kugia na uboco wao wa o muthenya. Nikio tukire haha nigetha tuurie andu uria mekwenda twike. Akorwo ni guthii igoti-ini ni tuguthii igoti-ini. Tunachimba ndani tukitaka kujua information, tumeandikia mpaka Nairobi Rivers Commission hawatujibu, lakini huku ukikuja huku kwa mashamba chini watu wa land survey ndio hao wanapita pita huku. Matigathie na mundu othe na njira imwe thirikari ni tiga guturehera bara handu-ini ha Inooro FM kuma rũĩ-inĩ rwa Gĩtathũrũ wa Ngigĩ Kabete kaunti-inĩ ya Kiambu. Njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Inooro Mĩaraho ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria Inooro FM. Tuthie kaunti-inĩ ya Kajiado na arĩmi kuma mwena wa Oloitoktok kaunti-inĩ ya Kajiado ni mathingatĩtwo kuhĩmbĩria ũrĩmi matekũhũthĩra ndawa na nĩ itemi-inĩ rĩa kũnyihia mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na ũhũthĩri wa ndawa kũrĩ mũingĩ gwata mahiũ. Acuka Akiari nĩ aratarĩria. Areta njĩra ya gũtigĩrĩra arĩmi nĩ marethema na ũhũthĩri wa ndawa cia kũhũthĩra tũtambi na iria nĩ ũgwati kũrĩ mũingĩ o hamwe na nyamũ. Rĩu rũhonge rwa ũthũrimi wa ndawa ici rũgĩtongorio nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene Frederick Muchiri nĩ rũtabanĩtie kambĩini mwena wa Oloitoktok na ũrĩa nĩ mũhaka-inĩ wa Kajiado na Taita Taveta na kũhinyĩrĩria arĩmi kũhũthĩra ndawa iria ciĩtĩkĩrĩtio. Hii ni kuwaelimisha wakulima wote na wananchi kwamba any products that is not registered actually is not brought across the border isumbue wakulima, because ile tunafaa tuwaelimishe watumie ni ile imekuwa registered na pest control. Ni kambĩini ĩrarehe hamwe anyiti itemi matiganĩte rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi. Muoroto arĩ wa gũtigĩrĩra irio iria irakũrio itirĩ na ũgwati o wothe na nĩguo gũteithia ona arĩmi kuona thoko njega ya magetha mao nginyagia thĩinĩ wa thoko cia nja wa bũrũri. Tukifuatilia tumepata ya kwamba yale mabaki ya ndawa kwa zile chakula ambacho tunakuza ndio zipelekwe nje inakuwa ya juu ya ile kiwango ambayo inahitajika na ile soko hasa kule EU. Na tumefuatilia tukapata kuna breakdown ya awareness creation kwa wakulima ya kwamba mambo inabadilika kule juu kama regulators, na wakulima hapa chini wanaendelea kutumia madawa tu vile wamezoea kutumia, na kwa sababu hiyo tumeamua tuwahusishe kwa hii maneno ya awareness creation ndio waweze kutumia madawa kwa njia ambayo inafaa. Gerifo tera Inooro FM kuma Oloitoktok Kajiado ya mũhuro getwo Wacuka wa Kiari. Na riboti yao nĩ gũtũtirihĩra mohoro maitũ maithaa rĩrĩ, amũkĩra mohoro mangĩ wana ciehanda thaa 8. Njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Inooro Mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Inooro shesheni hakuhĩ nawe. Nĩ thaa rĩa kũrikĩria. Karere kanderere kokandirĩra kandogamia wega na igũrũ. Nĩ kiugo kũmanĩrĩria mahoya na rwĩmbo rwa kũrathima ngoro yaku. Tiganĩwa kanyũrarĩ wa mwana wakwa rĩrarĩ wakwa ringĩkĩra werũ-inĩ. Nĩ kũrikĩria ya ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ.
mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Muragakirwo daragaketwo dotiga guthiũrũrũka ũgĩetha buroti. PIMC Global Consult Limited twina buroti cia 1/8 kũrĩa Malindi na thogora mũbacĩrĩre wa ciringi 249 cash kana ũrĩhe 50,000 deposit balance ũrĩhe kahora gũtarĩ na interest. Buroti citũ cia kilomita 1 kuma Ramini hakuhĩ na beach thaka cia Cheshire na Mambrui Sand Dunes na title cia tayari we kodo ti kogene goko ginya thamaki ni mukumenya na maretwa aranĩria na PIMC Global Consult oro reu tukauga Malindi agairwo ri toro kongoria thimu nayo 0140 999910. PIMC Global Consult Limited, your trusted property partner. Maũndũ-inĩ mothe Ngai mbere tukĩragia tene no horo wanakinya hau o kiumia rũcinĩ matene tũkarokanĩra tũkaigua ũrĩa igũrũ rĩrauga andĩko marĩa megũtũtongoria tũkeitũrũra mbere ya Ngai tũkĩneana na kũrĩ o Mwathani na tũgĩkwĩhoka na tũkambatĩria wĩtĩkio witũ tũkeruta na ngerekano na tũkarika kĩhonoko mita-inĩ nginya tũgaikia matatha ma kĩroho na irathimo kubarikiwa nayo. Nĩtũrokanagĩre o kiumia thaa 11 nginya thaa 4 kanitha-inĩ gĩa Thires, Gĩcunjĩres, Mũhothires, Mategares, Mehiares na Irathimofu wa kĩmũrĩ kĩa Inoro na niĩ Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra mapema ndio best. Wewe gũkagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ mundu arĩa ranji aiguaga nogereire na akaigua gwĩcũngĩra kũrĩ mathiaga gũkoma gatoro ka mĩaraho getagwo siesta no gũkũ kwa Inoro FM tũkũharĩirie siesta ũtangĩtigithia tondũ nĩ mwago na mĩkwekwe o ũkĩrutaga wĩra waku. Tabarĩra nĩ kũihũria kwambĩrĩria thaa 8 cia mĩaraho tũgathiĩ na mbere oro nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Nĩ mwago mũtheri na ndũngĩwĩtigithia. Inoro ceceni hakuhĩ nawe nĩ kũrikĩria tũrarikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Wĩ wĩra-inĩ, wĩ wabici-inĩ, wĩ mũgũnda, wĩ biacara-inĩ, wĩ ngari-inĩ, wĩ nduthi-inĩ, wĩ petrol station-inĩ, wĩ thibitarĩ-inĩ, gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri, no kanitha wa kũrikĩria. Mwe mũciĩ wa Tugi no Tana Inoro FM karibu sana na nĩgetha tũingĩre kanitha-inĩ wa kũrikĩria ngetwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ nĩ honokete Jesu nĩ Mwathani akandeithia akamenyerera akangitĩra akandongoria na akanũmbũia maũndũ-inĩ marĩ mothe na nĩkĩo tũramũgatha. Karibu sana na nĩgetha tũingĩre mahoya-inĩ na ũikie request yaku ya mahoya no ndĩraciona kũgera SMS ya 22989 kũrĩa kwa X nĩ @inoro.ke kana @mũturi wa mũirũ kũrĩa kwa Facebook nĩ page ya Inoro FM na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ blessed and favored ona kũrĩa kwa YouTube ya Inoro na we silent listener twetĩkanĩria amwe tũkĩhoya Friday ya ũmũthĩ atĩ Ngai nĩ egũtũririkana na Ngai nĩ egũtuonekanĩra nĩ egũtũrũmbũia maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe tũmwĩhoke na tũmwĩtĩkie na tũmweterere tondũ nĩ arĩ tha na nĩ arĩ hinya na nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku na nĩ arũmbũyagia andũ ake. Tũgĩthiĩ na mbere na kwĩhoka na gwĩtĩkia Mwathani na gweterera Mwathani Goririkanie East Africa Revival Fellowship Kenya kwena kiungano kinene kiretwo Nairobi Interdenominational Evangelistic Mission 2026 na marathiũrũrũka matũra magũkũ Nairobi na nĩ atĩ kiungano gĩkĩ kĩharĩirio nĩ makanitha ngũrani ta PCA, ACK, Africa Inland Church, Methodist Church, Catholic Diocese of Nairobi na makanitha mangĩ maingĩ. Na kiungano gĩkĩ gĩkarĩkĩrĩra tariki 16 mweri ũyũ wa kanana muthenya wa rũciũ mweri 15 Saturday. Kwena mũcemanio mũnene wa kĩhunjio na mahoya na kũgoca Ngai muthenya wa rũciũ wothe
na gigakorwo kuria Uhuru Park goko mucie wa Nairobi. Muoroto kana theme ni kiambiriria ithatu muhari wa kenda, na ni undu ohoro makiria andika email Nairobi Evangelistic Mission 2026@gmail.com. na nikio turoiga East Africa Revival Fellowship Kenya tukutendereza Yesu. Amina, karibu sana, tugitwarane wega na tuthie na mbere. Ni Donald Wawadu akejera hena mundu urite witagwo James Buthia Rufia. James Buthia Rufia orire kuri Sunday thinashara rucini niguo imire gwake mucie ndari acoka araikaraga na ikuru itura ria tuheshimiane na arutaga wira thoko-ini yario na mundu gikorwo nete James Buthia Rufia no ahure thimu hurira mukiri wa Shamata thimu. Namba ya mukiri wa Shamata ni 0727 368560 0727 368560. Turathio uguo nigetha twithagathage tuingire thiini wa mahoya na tukuhoya tuhere na aria maragerera moritu maingi na matindikitwo ni muturire na aria maracakaya ta family ya Mwarimu Rafaeli Njoroge Ng'ang'a kana ithe wa George no akuria kia muhu kuria Mang'u. Na pore sana kuri mutumia wake niwe Monica Wanjigu kana nyina wa George, poreni sana. Ona kuri ciana ciake matongoretio ni George Ng'ang'a kana wa Marema na Eunice Jerry, Benny Njoroge na Eunice Wanjiru, John Njogu na kana Bro na Mire wa Ngoi, James Ndongo na Kete ya USA, Sarume Nyabura wa USA, Daniel Kamau na Diana wa Boy, ona Steven Gasharo na Dr. Maritha Jerry. Ona ariothe maramwitaga mama makamwita guka ta Mheshimiwa Triza Wanjiru ni nominated MP edi Moni Carolina Geshoke na cia giothe na nikuragicamanio gwake o muthenya na ni ati nikurakorwo na mitha o muthenya ona muthenya wa rucio kuri ona mitha na to uguo ningi muthenya wa Sunday kwina mahoya thaa 8 mandi kwina mitha gwake mucie mandi no ya mweri 17 kuma thaa 10 mitha kiririkano na nigetha muthenya wa Wednesday mweri 19 ithe wa George Gogona ria kumugira uhoro rigakorwo kuria kanitha-ini wa St John the Baptist Catholic Church Mang'u acoke athikwo gwake kia muhu na rohuruka uhoro Rafael Mwarimu Rafael Njoroge wa Ng'ang'a kana ithe wa George na ndokuria mamu makigeithekio na raturari na muthenya wa ira ona cia giothe muragera moritu Ngai aromuririkana Ngai aromuiguira tha muigaine ndakuona wanjira mwĩutawara gwa Samu Anyama mugeithie muno makiria na riu ndirenda tuingire thiini wa rwimbo rwa gututongoria na nigetha twaigua rwimbo ruru no kuingira thiini wa mahoya no guthaitha Ngai no gukaira Ngai no kwira Ngai aturirikane no kwira Ngai atukire no kwira Ngai atutongorie no kuhoya mabataro maya mothe tumane Ngai atoiguire tha na aturirikane. Uyu mundu gwitwo Sam kana Samirugo na Samikei kiriro giaku Kayorea wakorea kwaraga nowe Ngai wa irima-ini na wakundu guothe gutwarana nawe kuria kwaraganu wakinya irima-ini abatanie nawe onawe ugaga iguru ndiria gukiriire Jehova roigare ugetiga komaka niamukerero giaku nigikinyu iguru unyamarika gwaku gukamukinyira nawe uturaga hau karia-ini gatereire muraika ukiutuge mae thikiriria uigue uge wa Jehova eguo yake vale yakuna wetware onawe ugaga iguru ndiria gukiriire Jehova roigare ugetiga komaka niamukerero giaku nigikinyu iguru unyamarika gwaku gukamukinyira
nĩ kũrikĩria na ndungata ya Ngai Mũturu wa Mũirũ. We woanĩtio nĩ mĩnyororo ya thĩna, Roho wa Ngai aroiga nĩakũmĩtuanga, kũrĩa gũkirwo ihoru nĩ gũkuo ngemi, ota ũrĩa uge wa Jehova ugĩte, onawe ugaga igũrũ nĩrĩa gũkirĩire, Jehova roiga rĩu gĩtige kũmaka, nyamũkĩrĩro gĩaku nĩ gĩkinyu igũrũ, kũnyamarĩka gwaku gũkamũkinyĩra. Ĩno nĩ ndũmĩrĩri yumĩte matu-inĩ, nĩ kũrĩ na ũndũ mwerũ Ngai arenda gwĩka, ũtukũ wa mathĩna ũkirie gũthira, naguo mwĩhoko waku rĩu nĩ mũhethũku, onawe ugaga igũrũ nĩrĩa gũkirĩire, Jehova roiga rĩu gĩtige kũmaka, nyamũkĩrĩro gĩaku nĩ gĩkinyu igũrũ, kũnyamarĩka gwaku gũkamũkinyĩra, onawe ugaga igũrũ nĩrĩa gũkirĩire, Jehova roiga rĩu gĩtige kũmaka, nyamũkĩrĩro gĩaku nĩ gĩkinyu igũrũ, kũnyamarĩka gwaku gũkamũkinyĩra. Kĩrĩro gĩaku nĩ mana ti itherũ nĩ gĩkinyu igũrũ, kũnyamarĩka gwaku gũgakinyĩra. Mwathani we ugaga igũrũ nĩrĩa gũkirĩire. Mwathani nĩ mwĩhokeku, Mwathani atũraga kuo, Mwathani nĩ akoragwo na andũ ake, Mwathani nĩ atwaranaga na andũ ake, ndagũkirĩire na ndagũtiganĩirie, na atũraga arĩ o Ngai mĩndĩ na mĩndĩ, atũranagia hamwe na ithuĩ na agatũrania na andũ ake. Nĩ mwĩhokeku, nĩ mwega na nĩ mũtugi, na nĩ arĩ tha na nĩ arĩ hinya, na nĩ atwĩciragia na agatũrũmbũiya maũndũ-inĩ marĩ mothe. Wakenyagĩrĩra kuona wĩ umoja, Ngai akũririkane na akũhotanĩre maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe, ona agũtongorie nĩ tondũ nĩ arĩ tha, nĩ tondũ nĩ arĩ hinya, na nĩ tondũ nĩ mwega na nĩ mũtugi. Ona Nyambura wa Mbũrũ ũigue wega na ũhone thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, uga amen, amen. Asante sana. Ona to ũguo ndũmĩrĩri nĩ nyingĩ, request nĩ nyingĩ cia mahoya nĩ ndĩraciona iria itũmĩtwo gũkũ, na nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio nĩ wega tũngĩigua kiugo gĩa gũtũtongoria kĩrĩa gĩkuma thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio ĩmwe mũhari naguo nĩ wa 8. Maandĩko makoiganenie Alifa ona Emega, nĩguo Mwathani ekuga, ũrĩa ũrĩ ho na nowe warĩ ho na nowe ũgũka, owe mwene hinya wothe. Atĩ nĩ niĩ Alifa na Omega, kĩambĩrĩria na kĩrĩkĩro. Na nĩ atĩrĩrĩ, Mwathani nĩ waratwĩra atĩ niĩ nĩ niĩ ũrĩa ũrĩ ho na no niĩ ndarĩ kuo na no niĩ ngoka. Haleluya. Na niwe mwene hinya wothe, Mwathani Ngai ũyũ ũtũraga tene na tene. Ũguo nĩguo arenda gũkwarĩria, nĩ tondũ mũtũrĩre ũyũ ũkĩrĩ na maũndũ maingĩ, na nĩ ũrarigwo nĩ atĩa, na ũgatukanĩrwo rĩngĩ, ona ũgacingimanĩrwo nĩ mũtũrĩre, rĩngĩ ona wĩna gũcaya kũingĩ, wĩna ciũria nyingĩ, ũrarigwo kaĩ mũtũrĩre wendaga atĩa nawe, ũrarigwo kaĩ maũndũ maku maikaraga atĩa, ũrarigwo kaĩ gũthiaga atĩa, ũrarigwo atĩrĩrĩ, maithori maya magathira rĩ, mahoya makwa magacokio rĩ, mathĩna makwa magathira rĩ. He mũthuri ũmwe warĩ ho, na mũthuri ũyũ nĩ akĩrutanagĩria mũno, ona nĩ ahoyaga mũno, ona nĩ atĩkagia Ngai mũno, ona nĩ erutanagĩria mũno, no mwaka akona hathara, mwaka akona hathara. No mũthuri ũyũ no athire na mbere na kwĩhoka Ngai na kũhoya Ngai, na rĩrĩa athia na mbere na kũhoya rĩ, ona ambĩtie gũtetia Ngai akĩririkana atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo rĩ Ngai arĩ kuo, ona rĩu ndĩragera thĩna arĩ kuo, na akĩririkana atĩrĩrĩ Ngai ndamũtiganĩirie, atĩ mahinda maciageragĩra thĩna, mahinda macionaga ruo, Ngai akoragwo kuo. Koguo nĩoĩ na akĩririkana mũno kĩndũ kĩrĩa gĩatũmire ona ecokere mũno, nĩ kũririkana atĩrĩrĩ na ndĩrĩ o muoyo. Koguo Mwathani ena mũbango mwega, na mũthuri ũyũ hĩndĩ ĩrĩa amenyire ũguo agĩcokeria Ngai ngatho,
akimenya Ngai ndamutiganĩirie, akimenya Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ gĩake kĩa ũnene, akĩra Ngai nĩ wega. Na thutha ũcio Ngai ũcio ũtwaranaga na andũ ake rĩrĩa gwĩ kũritũ na rĩrĩa gwĩ kũhũthũ na rĩrĩa gwĩ kwega, agĩũkĩra mũthuri ũyũ na njĩra nene. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, Ngai ndagũtiganĩirie. Ngai imera-inĩ icio ciothe na maũndũ-inĩ macio mothe atũrage kuo. Twerwo atĩ aiga we nĩwe wĩ kuo rĩu na nĩwe warĩ kuo na nĩwe ũgoka na nĩwe ũgũtũra. Nĩ atĩrĩrĩ, ona gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe Ngai ndacenjagia na ndagarũrũkaga. Ngai ndathiaga na imera, Ngai ndahana mũndũ, atũraga arĩ o Ngai, ndacenjagia na ndagarũrũkaga, na nĩ mwĩhokeku mũno makĩria atĩ ũtukũ ũcio wa maithori-rĩ, mũtũrĩre ũcio wa ruo-rĩ, ndwari-rĩ, mĩrimũ-rĩ, mathĩna-rĩ, wagi-rĩ, kũhinyĩrĩrĩka-rĩ, Ngai atũraga arĩ o mwĩhokeku, Ngai atũraga arĩ o mwega. Ũgĩthoma Hibirania 13 mũhari wa 8, maandĩko maigaga Jesu Kristo atũraga atekũgarũrũka ira na ũmũthĩ o nginya tene na tene, ndacenjagia na ndagarũrũkaga, atũraga arĩ o Ngai. Ndũkamake nĩ marĩ ũragerera, no gwa kahinda, na tondũ Ngai ndacenjagia rĩ, ona ndũgetigĩre rũciũ maũndũ maku nĩ mekwagĩra, nĩ akũbangĩire wega, rũciũ rwaku nĩ rwega gũkĩra ũmũthĩ. Thutha-inĩ iraya rĩothe athingu marigĩrĩrio mao na mĩtũrĩre yao no ĩkagĩrĩra thutha-inĩ. Nĩ gũkwagĩra nĩguo njũkire gũkwĩra, nĩ gũkwagĩra. Ruo rũu wĩna ruo nĩ rũgũkinya mũthia, maithori nĩ megũkinya mũthia, mũrimũ nĩ ũgũkinya mũthia, nĩ gũkwagĩra. Ngai nĩ egũgũkĩra, mwĩhoke, ndagarũrũkaga ira ũmũthĩ ona tene na tene, atũraga arĩ o Ngai, atũraga arĩ o Ngai. Tũmwĩhoke na tũmwĩtĩkie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen. Reke tũhoe njoke hoe na arĩa mekwenda kũhonoka. Nĩ tũgũkũgoca, nĩ tũgũgũtia, nĩ tũkwambararia Mwathani. Ngoro citũ ciĩna gĩkeno nĩ kũrĩa tũrutĩte na kũrĩa tũkinyĩtie. Mwathani, tũkwenda gũthengerera gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene mahinda-inĩ maya, mbere tũhere na tumbũre mehia na mahĩtia maitũ. Tũgũthaithie ũtũrekere na ũtũthambie na thakame ya gatũrũme. Tũgũthaithie atĩ igongona rĩrĩ kĩrĩ kĩa mbere ya gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene. Tũgũthaithie Mwathani tondũ wĩ hamwe na ithuĩ, wĩ ũtagarũrũkaga ira ũmũthĩ ona tene na tene, ũtũraga wĩ Ngai Mwathani, wĩ Alpha na Omega. Ĩtĩkĩra Mwathani gũthaithĩka mĩaraho ya ũmũthĩ, ĩtĩkĩra gũtũririkana na gũtuonekanĩra, twarora kũrĩa tũrutĩte na kũrĩa tũkinyĩtie na kũrĩa tũtwara Mwathani Ngai. Ngoro citũ igakũinĩra nĩ tondũ ũrĩa ũrĩ mũnene, tũgakũgoca tũkagĩa na ihinda rĩa gũgũcokeria ngatho. Ĩtĩkĩra Mwathani Ngai gũtũririkana na gũtũrũmbũiya, ĩtĩkĩra kwamũkĩra ngatho citũ kuma ũriku-inĩ wa ngoro citũ. Wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku, tũkĩgomanĩte haha arĩa agima, arĩa akũrũ, arĩa ethĩ, arĩa anini ona ciana cia ngenge, athuri, atumia, anake na airĩtu na ciana na ciana cia ngenge. Na tuoka Mwathani Ngai nĩgetha tũrĩkanĩre nawe na twarie nawe Mwathani. Tuoka nĩgetha tũkũmenyithie mabataro maitũ, na gũtuĩka nĩ ũkoragwo ũmenyete tũtanahoya. Mwathani, nĩ tũkwenda kwaria nawe, nĩ tũkwenda kũrĩkanĩra nawe, nĩ tũkwenda gũkũhoya, nĩ tũkwenda gũkũmenyithia. Mwathani Ngai, ĩtĩkĩra Mwathani gũtuongerera wĩtĩkio, atĩ tũkĩhoya na tũkĩrũgamia ihoya rĩrĩ kĩrĩ kĩa mbere ya gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene, ũke no tũhingĩrie, no twĩkĩre Mwathani, tũgĩe na gĩkeno, tũgĩe na hinya, ũgocwo wambarario no kumio no tĩo Mwathani Ngai. Ĩtĩkĩra kũrora mĩciĩ yothe rũgamĩirwo kanitha-inĩ wa kũrikĩria na ritho rĩa tha, mĩrore no mĩrũmbũiye, ona ihiko ona arĩa single, ona marorete kwambĩrĩria mĩciĩ Mwathani Ngai. Mwathani, ona kũrĩa kwĩna ndigano, cokanĩrĩria andũ aku hamwe Mwathani, ũkocerere andũ aku Mwathani, no maririkane kũrĩa gũtũire mbara na ngũĩ na bunjo, rehe ũiguano na wendo Ngai, mũrehe gũkiranĩrĩria Mwathani Ngai. Nĩ twaregana na njũragano na mbũkĩrĩra iria ikoretwo kuo ihiko-inĩ na mĩciĩ-inĩ na maũndũ marĩa mangĩ. Mwathani Ngai, ririkana andũ aku. Mwathani, kwĩna magweteire matũramahoyaga marathime na maciaro ma nda ciao, no marathime na ciana. Mwathani, twathĩrĩria atumia acio kĩrathimo gĩa ciana, twathĩrĩria mĩciĩ kĩrathimo gĩa ciana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tũkaririkana arĩa angĩ aritũ Mwathani, ihinda rĩa kuoka rĩakinya moke na matũre na ciana icio itũre Mwathani Ngai. Ona arĩa mararera Mwathani Ngai, mateithie,
matuko maya urari urituhite no karigithia mwathani no tondu wi Ngai no rio gitiini giau kia unene nigukwagira thiini wa ritwa ria Jesu ni wega mwathani ugituririkana no gitumenyerera ni wega ugituiguira tha no giturumbuia ni wega ona mahinda maya arutwo mahingite thukuru magitire marangire mateithie matigagwe magerio-ini moru na gutarwo huru na gwikwo nai na gwikwo maundu moru mwathani mamenyerere arutwo mwathani ona ihinda riri megukorwo micii no kiumia giki kirathira turaingira weekend kiria kingi githire tukiingira weekend kiu kingi karumirira mwathani thukuru ihingurwo na nikio mwathani tuguguthaitha uthi na mbere na kuheana kiria giothe arutwo marabatara uthi na mbere na kumateithia na magithi na mbere na gwika revision ona makiria megwika igeranio cia muthia cia ikiro itiganite mwisho wa mwaka uyu mwathani Ngai mweri wa 10 na wa 11 uromaririkana na uromonekanira thiini wa ritwa ria Jesu ukaheana bithi ukaheana mbia cia mavuku cia mahuthiro kiria giothe maribataraga ukaheana thiini wa ritwa ria Jesu cerera andu aku mwathani Ngai amwe ni marararira na magatindira na makarigwo ni atia mwathani gia kuria gia kunywa gia kwihumba na hoikaro agiona kuria maikara ni nyumba cia ukobora ni mahingeirwo matihotete kuriha agimaturaga nja agimakomaga na hau agimwathani ona nyumba ciao itingeikarika ciina mithongorima ni kuritu ingi no imomoke mwathani menyerera andu aku tondu wi tha na wi hinya na wi mutugi ukana nigetha wi onanie Ngai wa aria mari muoyo no turirikane thiini wa ritwa ria Jesu ukamwathani utongoria andu aku no maruirire riu ningi Ngai mwega na mutugi na muiguatha ririkana andu aku mwathani kwina andu aroru gatagati-ini gaitu mirimu igwetagwo na maritwa ya kansa mirimu ya higo ya mahuri ya mutwe ya nyiginyigi marungo ciiga gukua HIV AIDS mwathani diabetes gutengera thakame mwathani Ngai mirimu ya arthritis ya heho mirimu mwathani ya gwatia marungo mirimu ya gutinikanga marengo mirimu ya gukua ciiga mwathani mirimu iri rwaragwo na ibo kundu gutiganite mirimu ya dana ngoro mwathani Ngai na tondu gutire murimu kuremaga mwathani we ni uhonagia kwera mitunde ria Jesu ahurirwo nathiririo honio waku kuri arwaru othe mari thibitari me wodi me ICU me HDU magirigitirwo nja wa bururi me micii magithikiriria makinyua dawa magikwo test ciothe mwathani ndathiriria uhoro wa uhonio waku kuri o thiini wa ritwa ria Jesu ririkana rigitaina rothe mateithanagiriria naho mwathani no macokie no mateithie muno makiria ona aria magomete macoke mawira na maiguo na mariwo kira kimavatie na kwagire mwathani thiini wa ritwa ria Jesu mwathani gatagati-ini gaitu kwina micii na kieha na ihoru andu ani makwirirwo ni andu ao mwathani mena ciuria nyingi ni mararigwo marikaga atia marithia kweu maritengeraga kuriu no ri mateithagia no marikayagira mwathani ihoya riakwa no rimwe ati we mwene kumaniria na kuheana thayo we mwathani Ngai ni tondu ni woturanagia muoyo na ni we uraganaga mwathani na tondu we ni woguranagia no kahonia honia ngoro ici ciuritwo ni hinya honia ngoro ici iracakaya ngoro ici he thayo mwathani magirie maithori no mahe thayo waku na ukage kumarora thiini wa ritwa ria Jesu na waya mahurukite marohuruka uhoro mwathani Ngai nitukwenda gutega andu aku mwathani kiro-ini itiganite ona uhoro mwathani Ngai wa mawira aria matari mawira magia na aria maretha mone aria mena mautetarira kumarauta biashara igie na umithio meuko itu igie na umithio tugie na bia twigomanie muturire uyu mwathani andu aingi mehatikaini ya gutahwo angi mwathani mehatikaini ya kuremwo ni kwigomania muturire uyu kuriha mathire kurihwo kurihana tuteithie tugie na bia tondu thahabu na betha ndi ciaku na nigetha mwathani tuhote mwathani kuriha mathire na kurihwo na kurihana ona gutungata na kurumbuia aria matehotete Ngai mwega na mutugi turangire no tugitire mogwati ni maingi mahithukira njuragano mwathani twaria thakame ya gaturume mihaka-ini itu yothe turangire no tumenyerere no ririkane amaigo gitiri mari mbiraro mari birithi mari arangeri mwathani muigua thagarura ici atunyani ahenania anyitani migwate akunganiria wara anyitani kienya na aria mekaga ciiko ciana yothe macenjie no magarure thiini wa ritwa ria Jesu twaria thakame yaku mwathani Ngai ni wega Ngai ugituririkana no gituiguira tha no gitumenyerera kwina angi matahitwo ni maundu na iundu mwathani njoi cia kurevia ikanina andu igatua andu matekwimenya na mekwirigwo igathukia miri andu mwathani ni twaregana no nyui wa njohi thiini wa ritwa ria Jesu dawa cia kurevia mwathani mitugo hi magigi gayism lesbianism mwathani uinamiriri wa mihiano na maundu mangi mothe me magigi ni twaregana namo na morutani migaru thiini wa ritwa ria Jesu ukamwathani uturirikane no tuonekane uko tutongorie no tumenyerere thiini wa ritwa ria Jesu Kristo Ngai mwega na mutugi kwina andu mena mashira na mena ciuria nyingi mashirire mwathani gutironeka utheri na tondu we mwathani Ngai ni wotuaga cira na kihoto kurogia na utheri kurogia na kihoto rikana menjera na rumande ona thero mwathani Ngai
ona arĩa menja na bodi Mwathani Ngai ririkana andũ aku Mwathani Ngai ukawĩonania no tũrũĩrĩre no tũrũmbũiye Mwathani Ngai ririkana bũrũri witũ wa Kenya nĩ twakũnengera Mwathani Ngai ũririkane matukũ ma tũrĩ na matukũ ma hĩndĩ ĩrĩa goka hĩndĩ ĩno ona ũhoro wa gĩthurano kĩnene rĩu no matukũ tũratara Mwathani ũtigĩtie mahinda Mwathani matakinyĩte mwaka mũgima na nĩgetha twĩke ithurano we mũtũria wa andũ aku ririkana bũrũri ũyũ mathĩna marĩa mekuo mbũkĩrĩra iria ciĩkuo hungumania ũtongoria mũũru njikanĩrio ya mĩario mbara Mwathani Ngai tũteithie no tũhotithie Mwathani Ngai ona ihinda rĩa kinya rĩa ithurano nene Mwathani ũgatũhe atongoria arĩa megũtũtongoria na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩ tũcahĩte mũno nĩ twĩna ciũria nyingĩ Mwathani Ngai tũgatũhe atongoria megũtũtongoria na mana ti itherũ Mwathani Ngai ũtũhotithie no he bũrũri witũ thayũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twaregana na ũici ungumania wĩtahĩri ũhũthĩri mũũru wa indo cia mũingĩ Mwathani na maũndũ mangĩ me magigi mekagwo Mwathani etĩkĩra kũririkana andũ aku Mwathani Ngai ririkana kanitha waku ũrĩa wagũire na thakame ya gatũrũme ũrũgamie wega no ũhande wega ona ndungata ciaku iririkane Mwathani kũrĩa guothe irĩ Ngai ũkana nĩgetha tũtongorie no tũmenyerere Mwathani Ngai ũkana nĩgetha honokia matahonokete na manokete matũrie kĩro kanitha waku ũririkane Mwathani Ngai mwega na mũtugi andũ aku nĩ megũthiĩ thabarĩ kũrĩa guothe tũkũgera twahoya tha cia rũgero twa kũmenyererwo nĩwe arĩa matũithagia indo iria ciothe itukua Mwathani ũmamenyerere tũrĩthiana na tũkahũndũka tũrĩ agima tũrathimĩtwo na tuonete wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩtũgweteire nĩtũkwĩhokete Mwathani tũkĩre na njĩra ya mwanya na ya magegania ririkana na matũra mabũrũri-inĩ ma mũrĩmo mamenyerere no monekanĩre na monage umithio Mwathani na nĩ atĩ matikanariganĩrwo nĩwe me bũrũri-inĩ wa ũgeni macio mothe Mwathani nĩwe tũrehokera nĩwe tũretĩkia nĩwe Mwathani tũraiga mbere itũ nĩwe tũrehoka mĩtũrĩre-inĩ itũ nĩwe tũretĩkia Mwathani nĩ ũgũtũrũmbũiya nĩwe tũrehoka mũno makĩria nĩ tondũ wĩ tha na wĩ hinya na wĩ mũtugi Mwathani ta tũrore Mwathani ta tũthikĩrĩrie ũigue Mwathani tũgĩgũthaitha tũgĩgũkaĩra atĩ ũtwĩrĩkĩra gũtũririkana wĩtĩkĩre gũtuonekanĩra Mwathani Ngai ũtũteithie ũtũhe Mwathani Ngai maũndũ marĩa tũgũbatara o ta ũrĩa ũkĩona nĩ kwagĩrĩire wega nĩ kambuni ya Royal Media mĩririkane no mĩke maũndũ mega ũtũrĩa mĩrũgamĩtio wega mĩhandĩte wega kuma Chairman witũ Dr. SK Macharia Vice Chairman Macharia na family yao ũtũre wĩ Ngai na Mwathani na mũrĩithi na mũmamenyereri na mũmatũria Mwathani Ngai na ũgima mwega wa mwĩrĩ na irathimo ingĩ nyingĩ wega nĩ ũrũgamĩrĩri wa Royal Media kuma MD wa Shiraru na arũgamĩrĩri arĩa angĩ na arĩa mahetwo ũtongoria ikĩro-inĩ itiganĩte rĩu onarutio wĩra othe Royal Media romaririkana ethengio nĩ mĩaka 23 na makĩria Inoro FM rĩtwa rĩaku rĩrogocwo Mwathani rwambarario nĩ ũkoretwo hamwe na ithuĩ na ĩngĩ mĩingĩ gũka aya matũthikagĩrĩria gũkũ maririkane no meke maũndũ mega nagomanĩra mabataro mao na wongerere angĩ gũtũthikĩrĩria aya monjoithagĩria gũkũ nao maririkane no matheremie no magacĩrie na wongerere angĩ kuonjoithĩria gũkũ rĩu memerekeirwo na family ciao ũromaririkana o mũndũ harĩa arĩ no marũmbũiye no monekanagĩra ũgĩka ũguo ona niĩ ndungata yaku na nyũmba yakwa nĩtũgũbataire rĩu Mwathani harĩ macio mothe twakũhoya kwena mabataro megũtũmĩtwo kwera SMS ya 22989 kũrĩa kwa X at Inoro K kana mũturo mwĩrũ kwa Facebook page ya Inoro FM na ndungata ya Ngai mũturo mwĩrũ blessed and favored ona kwena mabataro megũtũmĩtwo kwa YouTube ona angĩ nĩ silent listener Mwathani nĩtũgwĩtĩkĩtie tũgakwĩhoka tũkĩre tũrũmbũiye tuonekanĩre Mwathani tũkĩhoya na macio ona tũkĩiga wikendi no ibere moko-inĩ maku Mwathani Ngai maũndũ marĩa mothe tũka tũkũgocithie no gocwo na wĩonanie tũhe gĩkeno tũhotithie Mwathani Ngai nĩtũgwĩtĩkĩtie na tũgakwĩhoka we ũtagarũrũkaga na we ũtacenjagia tũteithio na ithuĩ kũrũgama wega na wĩtĩkio-inĩ igua mahoya maitũ na mathaithana maitũ magũkinyĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya ona twacokia ngatho amen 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 na rĩu nĩ ũhoro wa wĩtĩkie atĩ nĩ wahingĩrio mabataro maku atĩ wĩtĩkie Ngai nĩ egũkũhingĩria na gwĩkĩre maũndũ macio mothe wahoya in Jesus name amen amen ũkorwo wĩ hau na ndũyaine na Mwathani na nĩ ũkwenda kũhonoka Jesu nĩ aroka na ndaraikara ũkuga thutha wakwa Ngai mwega na Ngai mũtugi nĩ nyonete mehia na mahĩtia makwa ona waganu wakwa njikairio mbere nĩ ndoka kũhera na kumbũra tharia rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa gĩkuũ ũnyandĩke ibuku-inĩ rĩa muoyo kuma rĩu gũthiĩ na mbere niĩ hau hani wĩkĩre rĩtwa rĩaku ndahonoka na ndaumbũra Jesu nĩ Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ndahonoka na ndaumbũra amen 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 Ngai mwega na mũtugi thengio nĩ amakumbũra na mahonoka na maumbũra Jesu nĩ Mwathani matũrĩrie kĩhonoko maiyũrĩrie na waku mũtheru ũmarorage ta kĩmao kĩa ritho arĩa mahonokete matũrie kĩhonoko na matahonokete mahonoke ũtũrathime ithuothe no tũigue tũgĩgũthaitha na tũgĩgwĩta ihoya rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho amen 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 rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ ĩtĩkia no wahingĩrio ibataro rĩaku we nawe wahonoka wĩtheme itindo cia arĩa atendi
wethe kanitha kuria Ngai ahunjagio nama uhoyage muno ndukae ukinya magerio-ini uthomage maandiko ma mbuku theru ya Ngai na kuria guothe urithiaga uthiage ota mutumia uria Musamaria acemania na Jesu haria githima-ini athire akiuga Ngai mukone mundu wanjira maundu mothe maria nie ndaneka no ngigituika Kristo uthie ukiugaga Jesu ni mwathani kuria guothe uguthie na tondu gutiri undu uremaga Ngai ona twaikara ona twatura ni tondu niwe wari kuona niwe wikuona niwe ugoka na niwe ugutura na ndagarurukaga uyo Samis Kelvin niki kerito nini kerito kina kushida what is difficult difficult inti nianireire baranenema Samaria na Keabu nietereire Emmanueli omoroere we niwe Ngai wa kĩrĩma-inĩ na nowe Ngai kwaraganu we niwe Ngai wa kĩrĩma-inĩ na nowe Ngai kwaraganu nĩkĩ kĩritũ gĩkũremaga we mwathi wakwa ndũremagwo nĩndanĩrĩra gĩkĩrĩma-inĩ tondũ haha nĩho hotanagĩra nĩkĩ kĩritũ gĩkũremaga we mwathi wakwa ndũremagwo nĩndanĩrĩra gĩkĩrĩma-inĩ tondũ haha nĩho hotanagĩra we ndũrũaga na matharaita na ndũrũaga na mbarathi nyitana guoko nĩ njũĩ wega gũtirĩ hĩndĩ gũhoteka nyitana guoko nĩ njũĩ wega gũtirĩ hĩndĩ gũhoteka nĩkĩ kĩritũ gĩkũremaga we mwathi wakwa ndũremagwo nĩndanĩrĩra ndĩkĩrĩma-inĩ tondũ haha nĩho hotanagĩra nĩkĩ kĩritũ gĩkũremaga we mwathi wakwa ndũremagwo nĩndanĩrĩra ndĩkĩrĩma-inĩ tondũ haha nĩho Shidimine kupeni penita ibinidi tanuna beko nĩkũrikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ ũhoti waku nĩ mũnene ndũngĩigananio na wa mbũtũ ũhoti waku nĩ mũnene ndũbataraga matharaita nĩkĩ kĩritũ gĩkũremaga we mwathi wakwa ndũremagwo nĩndanĩrĩra gĩkĩrĩma-inĩ tondũ haha nĩho hotanagĩra nĩkĩ kĩritũ
ikuremaga we mwathi wakwa nduremagwo nidanirira ndikirima-ini tondu haha niho utanagi niki kirito gikuremaga na mwathani wa guthi na mbere na gutwikira na guturumbuia na gutuonekanira maundu-ini mari mothe na muinjiristi ugwitwo Jehia wa kuria Kiserian mukigia na nyua conference njega muno ya PCA Gong Hills Presbytery ni na ngai amuonekanire kuria PCA Kiserian Church no kigeithania mwena ucio na ni ndona mundu gwitwo Mwaura Moses akinjira heane pore kuri Simon Gatia Mwangi yatigitwo na mama already amuthoni mathiko ni Tuesday muriru kuria agugwitwo na Rumoro na pore sana kuri family yo ona niliona mugo etagwo Hira Mumogo no wa kuria Deya na kejira family ya Peter Bogwa ageshuhi na Jacinta Jerry Bogwa pore sana ni matigitwo ni mwana wa Francis Kangethe Bogwa poreni sana ginya family yo ginya tata wa Deya Rimuru poreni sana ona magishianirwo nake mashianirwo na mudogo wetu Francis Kangethe kana Bogwa nikora gishamanio kuria Deya makutano ha gishuhi pore kuri family yo na gaya kemahe hinya na monekanire ari othe muragerera morito muthuriti koigwa ndune ndakuona team president favored thegio muno ni ndona mudogo wetu Steve Tachi wa Githumu akejera pore family ya biriko na mwarimu Kairo akirika village na Gituro negotigwo ni maitwa wa Elizabeth wa Garigathua amagia na thayo na geithanirio kuria PCA Ngewa asade ndarikia kanitha wake murikia ino ni kuoga hujia kuria kwa mutungatiri wini achiamani wetagwo Kirega kuria kanitha wa PM Squared Sunday hii ni kuoga kuhujia ndarikia kanitha wake muringi kwarithagiria ona weekend njega na mahinda mega na wendi wa Ngai uhinge muturire-ini waku na Ngai atuonekanire Ngai atuteithie ona economy na thogora wa muturire uhuthe na indo shigie moko na mihuko ona kwagira ni haha manage utheri wa karima-ini etha njiroka ngwe kirathimo mirori murekete kuria kururuwega na utheri ucio noguo uiyũire ngoro yakwa tondu mwathani thĩinĩ ta mĩrũri ya riũa ũkeki mwega wa Jesu ũmũrĩkĩte ngoro Jesu athirĩra gĩthithi kĩehano gĩgathira ũtheri wa karĩma-inĩ ũiyũrĩte thĩ yothe mwathani njakĩria tawa na ũninĩre nduma ndanitha rũgendo rwakwa na wĩra wakwa wothe nĩngakenaga igũrũ na ngũinamagĩrĩre ũkengi mwega wa Jesu ũmũrĩkĩte ngoro Jesu athirĩra gĩthithi kĩehano gĩgathira na ndakuhoera utheri ucio ukumurikire ukiingira ona weekend Sunday ni tene thaa 11 nginya thaa 4 kanitha-ini muhotherez gicunjires mehiares mategares na irathimo fu wake murikia inoro ndamuneana moko-ini ma Ngai tukiingira weekend ya gatatu ya mweri wena na Ngai atware na inyue ikare na inyue athie na inyue mumenyerere amurithia mugitire amuonekanire amuhonia mumiriria mwikire hinya ikare na inyue na athie na inyue na gomane na mabataro manyu na guo thayo wa Ngai uria utangimenyeka uria utarie uikanagie ngoro cianyu na gwiciria kwanyu na kuonigetha menye mwathani ona muru wake wa mumo Jesu Kristo nikio kirathimo kia Ngai na kia morio na kia roho mutheru kigia na inyue geikare na inyue na weekend ino na muturire-ini wanyu riu o nginya tene na tene amen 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 ndakena ni guikarania nawe njitagwo Vuana wa Inoro ndungata ya Ngai muturu wa muiro na gutangire uguo ingire gukwira shalom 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 na nguririkanie Fidelis Wang'ang'ani eguka ikihanda thaa 8
na nigetha korwo iguthomera mohoro ma Inoro miaraho ma thaa 8 na njira nguhi arikania namo Jomo wa Nyathira guku ha ndungata ndire na uru nene wa Yesu roka na njira Maria naguo njira Maria ndungigarurania mahujaji imani ndio tugaruraga wewe ni ukora kuingatwo kanitha ndigiingatwo urauka guthukia niki mahujaji wa imani ni pamoja katika sala mahujaji wa matumaini ni mwihoko gedia ni baitha yes niguo ukiri mathaa magi maya magukorwo tukiihuria niguo ukiri muthenya wa Friday Friday tugane let's talk more music weekend yako iko aje bro? Iko fiti, iko poa, ndo inaanza Masande ko unaenda kupeana nango zoea kupeana we kigo gitagwa ate Sunday unaenda ku preach wapi? Sunday unaenda kupeana gospel wapi? Naenda kupeana gospel kule Ngewa kwa Michael. Pale ulinishoingi pale nikushoingi pale Nyaga pale Nyaga parish. Kwa kina LZ hapo. Yes hapo. Sasa ukifika hapo hivyo si utapanda hapo Megotsi. Ni hapo Megotsi ni hapo juu. Hapo juu. ni before kwa Dongs ama ni after kwa Dogs. Ukitoka na kwa Mike's. Kwa Mike's unaenda kwa Dogs. Utafika Megotsi then kwa Dogs. Then Kaja. Ufike hapo Kifawins uingie kwa Mama Edu hapo. Mama Edu anakuanga hapo. Mama Gitesh. Pana ni baby ya Gitesh. Baby ya Gitesh. Kwa hiyo ni Mama Edu. Ni Mama Edu, Mama Josh. Abarikiwe Jo. Uingie hapo hivyo akupige kidufia. Alafu ongea bro yangu hapa aitwa Josh Gitesh. Na hii sister yangu aitwa Eve. Nitapitia hapo alafu. Mazejo nitakuwa Maunenge. Utapelekwa pale kwa Donga. Uingilie hapo drop mpaka kwa Mwangi. Kunaitwa Kairi. Nini inafanyikanga huko? Sitaenda kumanch. Anaenda kumanchika kitu. Manchika kitu hapo hivyo kwa Munene. Hapo kwa Donga kule Kanyama Kamugeo. Alafu sasa uende Kairi. Alafu niende pelekwa na bro yangu Kairi. Utaenda? Utapatana hapo na kila Ishangai. Ni wazaidi. Hapana, labda nitapitia Kawarosho kingine. Kaniro. Hapo Kawarosho sasa utafikia unless ufikie kale Kawarosho kingine. Kawarosho kingine ndio hivyo nitokee. Usipitie kwa Mwangi. Kwa Mwangi. Kwa Mwangi hizi watakuangusha hapo. Siwezi itikia. Utakupea mbudho hapo. Nini anatengenezaga budho. Alafu ni kwa mapelele mapienga. Sasa kusema ati wewe ni Josh alinishow kwa Mwangi. Alafu Josh ndiye huyo amenipelekea kwa Devo. Kwa Shaito. Tareke uruta wira uri ukureire goka muti na gakenia niguo nende rakona na mundu witwo anaitwa nani huyu ama piano Ngash DJ Ricky kogeithie ndungata wata kurathimirwo haha utigethahu ali na microphone ndathimira mwana uyu ona ngoda agigaithe thakio na arada kama achiginya nani ndamone ena nginya mutho we mwega nadi na uru akwa de mwega ndire na uru no ngawe ona ni ndi na kauru ndikirokire ni kuroka ni guka kana ni kuroka ni rozine ni ukire kiria njikire ri guku njukire tene aya ni kuonire to nyonire atiriri he mathaa he handu ndirari hwai niguo ndona wona ndeciria njikare nyumba niguo ni kucererwo niguo kabanjuke tene niguo ndatinda na gitini. Karibu sana. Hata sauti yako inasema umetoka kwa Mwangi. Kairi umeananga sauti. Umeanza kukinya na nginyo za joy. Sawa ukiona mahida megai. Thank you. Vidari zeni anywa mai atuthomere ru mohoro. Uga ni fide my crush. Uga tu jigwe wega ngoro. Neni ndero igakana no uga tu muturi. Vidari swanganga atuthomere mohoro ma Inoro miaraho matha 8 ne ireketie kwihanda. Serious business of the day. Sio ke batigora wala. Amenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukomenyithio ria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro Shesheni hakuhe nawe. Wanorirwo nĩ Inoro Inoro miaraho.
Mohoro maitha riri ria thaa 8 atongoria a mung'ethaniro ni meyumiritie gutetera mutongoria wa kana wa bururi Uhuru wa Kenyatta kumana na mbukirira iria aratungio ni President William Ruto. Mieri-ini yake President arakuruhanirie Uhuru na guteithiriria mwaho wa mung'ethaniro na mbeca cia gwika kampeini iria augite irathingithia thirikari yake. Robert Wamaina no uri na ici. Mbura itekura igwatagia ruhuho umuthi atongoria mwaho-ini wa mung'ethaniro magiukirira President William Ruto uria uhogokeire President wa tene Uhuru Kenyatta akimukuruhania na guthingitha gwa thirikari iria akoretwo agitereba miaka ena mihituku. Ndagitari Peter Mbae akiuga President Ruto ni akinyite muthia wa kuheana ciiraniro itahingaga na kiria atigitie ni kandi ya gwetha kuria muingi ungimuiguira tha niguo kumuhe itena ria keri gwathana. Gutiri hindi ungiuka waje kubrimu mundu wa kunegeria wathani miaka ena waremwo ni kuruta wira ri tia kubrimu Uhuru wafeiru miaka ena na horo wa bia na kina mahaki no horo wa kuraga ciana horo wa gukora githomo no horo wa afia no horo wa mathiriri othe wekore othe wekari hindi aje kuna githurano ni giakinya ni mwaka wa githurano ri waje kubrimu Uhuru wecirite atiriri ati ni ukwendia ndu wa ukabira gutwiki ati nio matarakwenda ri waje kuhana turaigwira otha Uhuru wa Kenyatta we niwe actually ukoretwo we honest about you miaka yothe actually tene my deputy is not fit to govern. Kuringana na Wilson Mwangi wa JF MCA wa ward ya Menengai no rio ramatha giturwa kia ubunge na ikuru ya irathiro augite maria President Ruto ararumio namo ni maundu maronekana na makahutia muingi na njira ya imwe kwa imwe maria ni hamwe na njuragano iria thirikari yatongirie mbeu njithi ya rika ria Gen Z guthingitha kwa wonjoria wa bururi na kihiri kia magoti maria matitikithitio mu Kenya gatagata-ini ka maundu mangi maigi. Maundu maria meho ni ati no muhaka tugwete maundu maria mugathe President atekite na njuge ati bureku itekura igwatagia ruhuho na riu ria arenda kwigwatia ati Uhuru ni arenda guthukia thirikari na Uhuru ni muikari wa Kenya na no muhaka appoint maundu maria moru mareko ku ni atige gutinda kigwatia Uhuru ni amenye ati ni uthukitie bururi gatuma andu makae na no muhaka maundu maria moru mekite twire Kenya nigetha twakinya 2027 a Kenya nio makauga no makwenda guthura. Ibrahim Karanja ni mutongoria wa mbeu njithi guku na ikuru no rio rikite kihitahitano-ini gia kumatha giturwa kia ugavana na kiama kia DCP. Ithu twita mbeu njithiri turanyita Uhuru Muigai wa Kenyatta mbaru tondu ni aratuteithiriria kuigata Kasongo na mundu wothe uratuteithiriria kumuigata ucio twina ndugu nake na turarutithania wira nake ni gutuigatira mundu uyu watwirire iciraniro nyingi na hatiri ona kimwe ahingagia tondu tariu tukirora ri SHA ni iraruta wira aca Linda Mama ni iraruta wira aca funding model ya university ni iraruta wira aca handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma kaunti-ini ya Naikuru. Ritwa riakwa ni Robert Wamaina. Gikundi kia mbeu njithi kuma kaunti-ini ya Uasin Gishu riu maugite wagi wa mawira niguo cangire aingi ao kwĩingĩrania na maundu matari marũngĩrĩru. Maugite aingi ao ni athomu no makaga mawira riu makiendekithia thirikari igithie honge-ini ta iganda niguo mahote gutura mieke makiria. Salome Murugini aratariria. Matongoretio ni Isaac Ndungu marauga ati mbeu njithi aingi ni mathomete no matire na mawira undu uria marauga niguo utwariire aingi ao kwĩingĩrĩria ciĩko-ini cia wiki nae oro ũndũ ũmwe na ũhũthĩri wa ndawa cia kulevya. Sababu ya ukosefu wa pesa. Haswa wamesoma na wako na mastakabadhi. Sasa ile kitu mimi ningeomba kama tungeweza kusikizwa kama vijana wakuja waangalie. Kuna vijana ambao wamesoma na pia wako na nguvu ya kufanya kazi lakini wamekosa vile wanaweza kufanya, ndio unakuta pia vijana wanafanya vitu kama hiyo. Ningeomba serikali ikaweze kusikia kilio ya vijana ili tukaweze kukaa kwa amani. Hata wewe mwenyewe ukikuja ukitembea mtaani haukui na wasiwasi na yoyote. Tunakaa yenyewe, maisha ni ngumu. Maisha yenyewe vile tunaendelea na maisha kwa vijana, mtu waibi kwa kupenda, ni vile maisha ni ngumu. Nile yani kukua idle sana nafanya mambo iende. So tulikuwa naomba yani serikali tusaidie. Kuna youth wenye pia wako na certificate yenye inastahili serikali kwanza ifungue viwanda. Akifungua viwanda itakuwa imeandika kama youth kama 300 400 watu ondokee estate. Hao watu watakuwa wanaenda kazi na wanarudi. At least unakuta kitu ya muhimu sana ni kukue na mibango ya kuona uria magiteithiriria mbeu njithi aya niguo mahote kugea na undu wa gwika miario iyo ikinyitwo mbaru ni amwe a aciari kuma kaunti-ini oro ino aria marauga ati ugikorwo uri undu mwega
angĩkorwo thirikari no ihingũre iganda nyingĩ iria marauga atĩ no iteithĩrĩrie kũmba mĩeke ya mawĩra na ũguo kũguna mbeũ njĩthĩ. Tondũ he mũndũ ũgakora mũyuthi na certificate rĩu hena bata thirikari ihingũre mĩeke tuge for example ta gũkũ Eldoret-rĩ kwarĩ na kĩganda kĩarĩ ta Raiprai, kĩganda ta tuge ta KCC. Kwagĩrĩire kinya thirikari yenyewe ihingũre mĩeke ya mawĩra, kwanza yambe ihingũre factories. Inoro FM kuma kaunti ya Uasin Gishu, njĩtagwo Salome Murugi. Amũkĩra mohoro mangĩ wona ciahanda thaa 9, njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200.